Nare makinyite tori. Yes. Nere no yule. Kaya nje kimekawa. Amen. Utundo bitogiuga. Ono akiona madira mara moke kama ema hiyo. Ndio tumata bora ndio kutuge ni ndio megai. Amen. Haya. Niramenya mundu witwo Kai ona ndiramumenya. Mheshimiwa Jane Kihara mbunge wa Naivasha constituency ndiramenya Enja na nijui akinya nitukwaniria nake ino wethi kumenya goyu niwe mutumia wa muwa twari nake sade ena mboco kanitha ni mariagere uracanurire nginya gaciri na umuthi ukiri mweru ndino geithia runyina wa cukuru no mere uri uraigua riu kuma Ngai agia guguteithia kunyitirwo ni andu Murega iturega Mathenya goco ndi mwonoku Kristo nĩamenyerire ngoro yakwa no cokie ngatho tondu kuma ndatoko nĩ watu wako